Mũthuri wainĩte ta ũndikana nĩ wa kahabu kana nĩ ũngĩ wĩtagwo John Walker. Mũrĩithi. Ĩni na ni na Oh, na oh, na na eh, na na ihoya. na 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 Wĩtagwo ihoya rĩ rwa mũrĩithi John Walker. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Joy Nike. Rĩu ũngĩkwĩra kwa mũhiki ũngiuga andũ mangiuga woragwo nĩkĩ? Ndege. Ũngiuga woragwo nĩ ndwĩ wende wendetie mũkaguo wĩ ndaci. Athire kuoya ndege. Na mũndũ wĩ ndaci. Ona to ndege. Ĩĩ. Andũ othe matiũragagwo nĩ ndege mũthuri. Ĩĩ. Aca. Yes. Ĩĩ. To ndege yũragaga mũndũ. Ĩĩ. Nĩ caitani, ndiũĩ kana ona nĩ caitani kana ndiũĩ nĩkĩ. Ĩĩ. Yeah, it happens. Yes. Kaigua mũirĩtu ũcio akiuga hau atĩ ata Yeah, alilala tu. Kajaribu kumwamsha kumuita jina. Nisikia tu ametoa mlio mmoja tu. Alihomoka. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Thayo. Yes, yothe yakwa ndari. Wathiĩ gũcera nayo ĩyo kuonetie mapenzi moto moto. Yes. One day you'll get a car accident and you see you like a horse with broken legs. Ndakwĩrire mbarathi yaunĩka magũrũ. Guoya nĩ wathira. Ona ndĩrĩagwo nĩ andũ. Aca. Aca. Ĩgũthiĩ kwathikagwo. Kana ĩkarĩo nĩ the man's best friend. Yes. Yes. Ĩĩ. Otherwise, how was your weekend? My weekend was superb. Yes. Ĩrarĩ njega biũ. Biũ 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 na andũ arĩa tũgĩcemanangĩtie nao othe. Nĩguo. Ingĩ nĩ makĩnjĩrĩte wagĩcoka mande ũkĩgeithie Mansaimo mũno. Nasalimika sana. Yes. Na gwaku no kwega. Gwakwa nĩ kwega. Ĩĩ, ndũĩ Ĩĩ. wega kũragio ũguo tondũ Ĩĩ. andũ angĩ mahĩtanagia weekend mandi matiaranagĩria. Ona Gwakwa nĩ kwega nginyagia ihinda rĩrĩa ngumĩte kuo rĩ. He gathuri kanjĩrire gakĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. I think it was like 2 months ago. Yes. No andũ aya makĩrutaga wĩra rĩngĩ na rĩngĩ ma weekend. Ĩĩ. Wagĩkora atĩ uko na kajob mahali na nĩ andũ aya magĩtuĩkaga nĩ marĩha wanalipwa. Ĩĩ. Nafanya analipwa. Yes. Anaenda nyumbani akiwa na nini? Na pesa. Na pesa. Ĩĩ. So he decided to just to be happy and to please his body because sometimes the body is very selfish. Ĩĩ. Agĩgĩciria nĩ wega akenie mwĩrĩ. Ĩĩ. Na agĩkenia mwĩrĩ mũthenya warĩ wa Saturday. Ĩĩ. Na mũthenya wa Sunday akĩinũka. Ĩĩ. No ndarĩ wĩra. Arĩ wĩra mawĩra maya marutagwo nĩ arũme ma kĩrĩa ma kwĩita ngoro ũguo here and there mũndũ agĩciria areka wega. Ĩĩ. And rĩu no akĩmenya no nginya angĩagĩkire atĩa akĩinũke Ĩĩ. na no nginya angĩaconvincire mũtumia nĩ eka atĩa. Nĩ akĩinũka. Nĩ ainũka. Ĩĩ. Na to kũinũka ararĩ we Ararĩ wĩra. Ararĩ wĩra. Ĩĩ. Yes. Of course he's a musician. Yes. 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 There was a kawĩra kana ihenya geka atĩa. Akarĩhwo akainũka. Kaumĩra nĩgwĩrire mũka. Ĩĩ. Koguo rĩ na agĩkĩinũka. Ĩĩ. Ĩĩ. No tondũ Thutha wa gũikara Saturday na Sunday. Ĩhĩ, ti Saturday, nĩ Saturday. Ĩĩ. Saturday tiguo akĩona kawĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ithe ndũkuona. No rĩu wĩra ũyũ wathiĩte rĩ we ndarĩ wĩra wa kĩrĩa wĩra wa ũcio rĩu arutaga. Ĩĩ. Aca. Ĩĩ. Arĩ wĩra ũyũ ũngĩ ũrutagwo nĩ hakuhĩ andũ othe. O rĩu Arũme othe. koguo ti kũina athiĩte kũina. Ae, no, kũrĩa inaga inagĩra mũndũ ũmwe. No erĩte mũka nĩ etĩrwo kawĩra ka narua. Amwĩre nĩ onaga taci kana ihenya. Na tondũ itironeka mũno thikũ ici rĩu rĩ. Na ĩkĩaga gũthiĩ. Yes. Nake agĩthiĩ kũinĩra mũndũ ũmwe. Ndĩrathire kũinĩra mũndũ ũmwe. Ĩĩ, Saturday. Ĩĩ, Saturday ĩyo. Ĩĩ. And agĩkĩinũka sa Sunday. Sunday. Ĩĩ, rĩu rũcinĩ. Ĩĩ, nĩ ndũngĩinũka ũguo. Ĩĩ. No nginya ũkorwo na ũira. Ndũĩ rĩu angĩkorwo arĩ ndaci rĩ. No nginya You have to get money. Yes. To have money. Yes. Yes. Now you see the most unfortunate thing Ĩĩ. is that he had to borrow. Yes. Yes. Ĩĩ, nĩgetha ainũke tu na kamanjĩka. He had to borrow. Yes. Arĩ akombire ngiri 30. Ĩĩ. Yes. Yes. He called a friend of his Ĩĩ. akĩmwĩra rĩu ĩka ũguo ĩ. Na thondeka. Njethera mĩtĩ 30. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩa ekaga atĩa? Ethire ũmwe wa ũrĩa mamũheaga wĩra. Age na mũndũ mwega, by the way. Na ndĩciĩge no anga kerũ. Kerũ nĩwe njendera gĩthemba kĩu. Akĩmwĩra, nengera ona ingĩaga kũrĩha nĩ kũbangĩra ndaci. Rĩu rĩ. Ngoka nyine. Ngoka nyine tũrĩhanie hau. Weekend ci hathara, mũthuri. Ĩĩ. Weekend rĩ. Ĩĩ. Kĩgĩra gĩkĩ ci hathara. Na agĩgĩka atĩ agĩthondekwo, agĩthiĩ akĩgera handũ ha nyamũ ici andũ a mekaga atĩ marutagĩra andũ mbeca. Akĩruta. Akĩruta. Agĩcoka agĩka atĩa? Akĩinũka. Akĩinũka. Mũndũ wĩna wĩ kanyamũ gake. Ĩĩ, 30,000 ti nini. Ĩni. Akĩnyita 10 akĩnengera mama. No nĩ ngombo. Twendia kĩrĩa rĩa gũkũ ũguo kahora kahora rĩu ĩ. Ararĩa nginya thirĩ na nĩwe na nĩ aramenya ndarĩ na ndaci. Rĩu ĩ, ndũthikĩrĩrie ngwĩre, mũmũkomberi mbia rĩ, ĩ mũmũkomberi mbeca. Akĩmwĩra, rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, ndũkĩreke Friday no ngũhe kĩ? Ndaci. Ngũhe ndaci. Ĩĩ, ũkĩine nĩgetha handũ ha gũtinda ũkĩnjokeria mbia rĩ. Na ngũheaga ndaci ngakũrĩha rĩ. Ĩĩ, tũkĩkanjane. Rĩu tũgĩke atĩa? Tũkanjane. Tũgĩkanjane. Kĩrĩa ngeka hau igũrũ rĩ, nĩ ngongerera mĩrongo igana? Ĩrĩ. Mĩrongo Ah, ĩrĩ. so it's a prominent musician. Yeah, nĩ ngongerera 20. Twanyita. Agĩkĩmwĩra nĩ sa Nĩ sawa. Nĩ sawa. Na ũmenye rĩu ũgĩũka ndaci nĩ no nginya ũgĩũke na backup na hũri. Nĩ to nginya ũgĩũke na nĩo marĩhaga he mbeca irĩkũ? Icio. He mbeca icio. Wanyita? Yes. As we are speaking, kana hĩndĩ aheagwo ũhoro ũcio rĩ, ona tũkĩaria nĩ ahoretie thimũ. Nĩ kũgio nĩ amwe ahũri a ngita arĩa atarĩhire. Friday ĩyo rĩu. Arĩa Tondũ atekire. rĩu arĩ akĩrĩhwo ndaci 50,000. Nĩ arĩte deposit ya 30. Of course, akĩrĩte deposit ya 30. 20 rĩ mũthenya wa ndaci. Nĩ ciaragaya oro. Na rĩngĩ no arĩikara thĩ agĩkunda kĩndũ. Nĩ ciaragaya. Agarania hũri. Agaria hũri. Na backup. Ah, that's not enough money. It's not. It's not. Being on a Friday onake tondũ no arĩgĩikara thĩ rĩ. No arĩikara thĩ. Rĩu manegerirwo kĩbaũ. Akĩhitha. Ningĩ ena mbia ena auma wĩra ningĩ rĩ, rĩu mũciĩ no nginya agĩtware ningĩ kanyamũ. Akĩhitha. Koguo rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha ũthondeke maũndũ, it becomes crazy. Yes. It becomes crazy, let me tell you. Na rĩu na githĩ ndũkana kwanja ũcio rĩu nĩ financial. Ĩrathiĩ nginya mwena wa finances. Ũkĩgeria atĩ ndũgatigatuĩke atĩ he ũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wamenywo. Ĩĩ, nĩ ũrageria gũkava. Gwĩkava mahĩtia maku na very expensive, tondũ nake rĩ arĩa mbia mamenyete mbeca nĩ cia gũkomba. Arũme rĩ, Ngereire mũtumia agakũmia acoke ici twendia mbia akiri ũguo ahorere. Arũme nĩ angĩ na nduthi atĩrĩrĩ, ũrangia ũhorere na ndũĩ nginya ndacio ĩngĩ nĩ arĩ. Ona ĩno ũgetĩrwo. Nĩtuambe ũrĩa kĩrĩa kĩau. Na kĩheo gũtirarĩ kuma Na mwĩrĩ. Kĩheo kĩrĩ ona kĩo. Ona ũngĩrwo ndũkarĩhwo kĩndũ ũkarĩhwo atĩ nĩ ũkauga nĩ sawa. Ĩĩ, ona okorwo nĩ ũkoragwo na kĩheo, andũ angĩ matarĩ iheo ũgakora nĩo mararĩ na kĩheo gĩaku. It happens. So no ega rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ aikara weekend rĩ, ĩyo ndĩ ĩkoragwo atĩ ĩ straight ũguo. Aca. Na nĩ ngiraga ngamenya kwĩ andũ aingĩ mũno wana ua wana cash. Ĩĩ, atĩ weekend mũthenya ta wa ũmũthĩ mũndũ mathaa marĩa maingĩ ahũthagĩra na gũkas. What did I do? What did I No do? korwo nĩ ndaikarĩte oro haha ndiathire rĩ, kana ndiekire ũndũ mũna rĩ. Ona he mũndũ ainĩte akaina akaiga atĩrĩrĩ, "Mwathani, ndakwĩra ũngitĩre harĩ indo ici ithatũ." Ĩĩ, nĩ ũririkanaga mũini ũcio mũthuri wainĩte ta ũndikana nĩ wa kahabu kana nĩ ũngĩ wĩtagwo John Walker? Mũrĩithi. Ĩni na ni na na Oh, na- ĩ, na- na- ihoya. na- Wĩtagwo ihoya rĩ rwa Mũrĩithi John Walker. Ĩni. Yes, Joy Nike. Rĩu ũngĩkwĩra kwa mũhiki ũkiuga andũ mangiuga woragwo nĩkĩ? Ndege. Ũngiuga woragwo nĩ ndũĩ wende wendetie mũkaguo wĩ ndaci. Athire kuoya ndege. Na mũndũ wĩ ndaci. Ona to ndege. Ĩĩ. Andũ othe matiũragagwo nĩ ndege mũthuri. Ĩĩ. Aca. Yes. Ĩĩ. To ndege yũragaga mũndũ. Ĩĩ. Eh, nĩ caitani, ndiũĩ kana ona nĩ caitani kana ndiũĩ nĩ kĩĩ. Ĩĩ. It happens. Yes. Kaigua mũirĩtu ũcio akiuga hau atĩ ata Yeah, alilala tu. eh, Kajaribu kumwamsha kumuita jina. Nisikia tu ametoa mlio mmoja tu. Alihomoka. Ĩrĩa mũtumia oĩ atĩ Ndaci. wĩna mabackup maku. Ũtukũ ũcio wothe arecia nĩ gũthũkũma na ũringithĩtie rwĩmbo atĩ ũgũka na kĩhoe. Na mũndũ ũmwe. Atĩ ũgũka na kĩhoe. Ĩndĩ ĩyo ndacirĩ setting ya one client setup. Ona ndangĩkũhũrĩra thimũ tondũ ũkĩrĩ stage. Matihũragĩrwo. Aca. Aca. Tondũ rĩu angĩkorwo mũthuri waku angĩkorwo nĩ kũina akĩinaga rĩ. Nĩ kũina ina Ndũngĩkĩmũhũrĩra thimũ e stage na ndũramenya arĩingĩra stage thaa cigana. Ah. Atarĩ mathaa ma thaa 6 kana Ĩĩ. thaa 5. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha mũgĩke atĩ rĩu nĩgetha akwĩre nĩ hĩndĩ arenda kũingĩra kĩ Stage. Stage. Ĩĩ. Akera madam ũcio akamwĩra makie bluetooth. Ĩĩ. Ĩĩ, magekĩra mũgithi wa Salim rĩu akũhũragĩre hau. Nĩ DJ nĩ hingo DJ ararĩkĩrĩria ĩ. Ndĩrenda gũtonya rĩu. Nĩ gũkwarĩria ndarĩkia. Agĩcaitani akamenya nawe. Ngwĩre, let me tell you. Nĩ kũrĩ maũndũ aguo ũkoragwo na second thought mũthuri. Ĩĩ. Eh, akorwo na second kwanja rĩu tawe wĩna rĩtwa nani. Ĩĩ. Noguo ũkorwo na second thought tondũ hingo ciothe Ĩĩ. Uria agwetwo. Yes. Daudi. Wega wothe wa Daudi nĩ ũriganagĩra. Kwoguo rĩ, you can imagine. Yes. Ũkorwo wĩkĩte mawega maigana. Ah, atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ waguo kũrora. Ĩĩ. Ĩ ona ũkĩingĩra. Yes. Ũkeyũria ĩ kũngĩthiĩ ũna ĩ gũgĩcoka gũikare atĩa? Ingĩkuĩra gũkũ. Ingĩtiga. Mbere ũthiĩte gũtonya ingĩkuĩra gũkũ. Ingĩcamba ndĩ mũkuo. Mũtumia aku oĩ wĩ rwĩmbo. Ĩna ndaci. Wĩna ndaci. Hingo mũraharĩria vyombo. Mũreka testing nĩgetha kũiganania ngita. Ũreka kũiganania ngita. Ĩĩ. Ĩno nĩguo mũragũthithania ngirathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo cheers. Ĩĩ, cheers. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, too many more. Reke ngwĩre. Ndũĩ no ũmathune. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkue. Ĩĩ, ũcambe gĩkuũ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Imagine rĩu ingĩtua atĩ njũke ngũrute. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta tũngĩũka na wakaba. Njĩre wakaba kĩmwĩkĩre nguo. Kĩmwĩkĩre nguo. Tũranagia atĩ kaĩ akũrutĩte nguo. Rĩu ĩno nĩ mĩtugo nĩ mĩtugo ya lakwĩno. Gũkũ nĩkuo nĩkuo gũgũka gũkuĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũndũ ũrarutwo rũnjĩng'i. Atĩ mũkawa nginya manager na mwene mũkawa makerwo marie. Mũtumia waku ndakũĩ ũguo. Gwĩ kũndũ atumia moĩ. Ĩĩ. Kũrĩ atumia makoragwo makĩmenya tũthuri twao rĩ. Yes. Ah, Nĩ mwaki. nĩ moto wa kuotea mbali. Ĩĩ. Rĩu ona angĩtĩrwo nĩ nguga atĩrĩrĩ. Eh, Eh, atĩ kũ? Ĩĩ. Eh? Ati mnasema nini? Ah, kuna mahali hapa kwa hoteli. Hoteli gani? Hapana, iko na hapa kahawa Wedani hapo ndani. Eh. Eh. Oh, amefanya nini? Ah, anaonekana ni kama ni mgonjwa sana. Eh. Kwa tunataka ukuje ndio tuweze kumpeleka hospitali. Kwani alibadilisha anaitaka kahawa Wedani siku hizi? Mũkaguo nĩ akũĩ. Kama ni mgonjwa, ni mgonjwa sana. Mpelekeni hospitali tu, nitakuja huko, tukutane huko. Nitakuja tupatane, ama mpigie brother yake ndio wanaongeaga sana. Inaonekana ni kama kwa hali mahututi. Tulikuwa Sikuji. Ũrĩa kuma mwena ũrĩa akahoria thimũ. No nĩ kũrĩa ũtoĩ ũguo mũtumia ahũraga ngoro hau hau. Ĩĩ. Ĩĩ, etĩtwo. Ĩĩ, akarigwo gũthiaga kũu gwĩka atĩa. Ũcoke rĩu atĩ ũtuĩke atĩ Atĩ gwacoka rĩu gũgagĩtuĩka ĩhĩ ona ndararĩ wika. Ĩĩ. Mũtumia ũcio mũtigaga arĩ o mũrwaru. Ũgatuĩkaga atĩ nginya mũndũ ũrĩa mwĩ nake nĩ arambire kũnyitwo e borithi. Yokaga kũmũcũthia akĩrora. Kana nĩ ũramũithĩtie ningĩ. Kĩu ningĩ ũrarĩ nakĩo agagũikia ritho. Let me tell you, nĩ wega kwĩyũragia ciũria. Ũgakĩũria no rĩu mahĩtia mahĩtia marĩa makoragwo meho manene rĩ, nĩ atĩ most of the times tũmĩtaga kĩ, conscience yaku ĩkoragwo ĩ destroyed. Ĩĩ, wambĩte kũmĩhihinya. Nĩ kĩndũ gĩtagwo alcohol. Alcohol yambaga kũmĩ destroy wega. Rĩu nduonaga maũndũ manene. Aca. Nduonaga maũndũ Ona manene. hatikorwo na second thought. Seni. Nake gathuri gokĩrio gakĩrora gakĩrora ũguo igũrũ, gakĩona gatirĩ gwako. Rũcinĩ Kerwo njĩng'i. Gaikia ritho, gaikia ritho ũguo. Ĩĩ. Ĩ gakĩona, Ngai, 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 gũkũ ti gwakwa. Gagĩcoka gakĩrora thimũ. Ĩĩ. Ĩ. Gakera missed call 42. Gagĩcoka gakĩrora mwena ũyũ ũngĩ. Gakĩra Akauga, he mũndũ. he he he, ũũ ti ũrĩa tũrarĩkanire nĩ wanawa. Ona to Mwathani. Ĩĩ. Ĩ. Yes. Ĩ. To Mwathani. Ĩĩ. Ũcio ũgakora ĩna missed call 42 hau. Ĩĩ. Na to icio 42, inyanya nĩ cia mamu wanyu, mamu wanyu, mamu wanyu mũgũciari. Na hena tondũ ũrĩa nĩahũrire nginya kwĩ mamu. Sawa. Ni aure hili shoki limekuwa ligumu gumu, msito msito, lakini ukiona ubaya huko mbele, we Mungu nifiche. Fiche. No ngĩkwĩra maũndũ maya kuga na kanua, they are very easy. And then it comes when it comes now to the actual, the actual Timiza. The actual. Sasa hiyo ndio inakuanga ngumu. Ah, kũina rwĩmbo ta rũrũ, reke ngwĩre, kwĩra Ngai akorwo icoki. Ĩ nginya kũrĩra. Yes. Ĩĩ. Ũgacoka rĩu ningĩ warĩkia kũrĩra ũgaceneneka rĩu ũcio na maũiru makoro warĩkia kũrĩra. Ĩĩ. Yes. Nyĩmbo nduonaga cika ta rĩu makanitha marĩa tũthiaga rĩ, Ĩĩ. There is a style ĩkoragwo ĩho thĩinĩ wa igongona. No nĩ kũrĩ kanitha ikoragwo na nginya ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo? Ah, nĩ kũrĩ praise and worship, and then nĩ harĩ ndiamrĩhe rĩtwa rĩrĩa rĩu nĩgetha mwĩtware he mbere ya Ngai. Ĩĩ. Ĩ. Intercessory. Nĩ na ti intercessory. He haha wonaga andũ rĩu othe merwo na ũngĩkahota kũmenya mũndũ ũtarĩ wa kanitha ĩyo akoragwo akirĩte eroreire Ũrĩa mareka. Na aya angĩ othe nĩ ũrona mareka ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ũraigua Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ũkaigua ũgĩthikĩrĩria harĩ ũrĩa nĩ arahoya, ũrĩa nĩ arahoya, ũrĩa nĩ arahoya, ũyũ ũngĩ nake nĩ arahoya. Wanyita? Hena kwaya ĩkũinaga harĩa mbere. Rĩrĩa kahora kahora na pambio icio nĩ cieka atĩ nĩ cianyihĩrĩra rĩu. Nĩ nyĩmbo rĩu cia worship. Rĩu Horeru. horeru na nĩ mambĩrĩria kwana nginya mũthia mũthia ũkaigua rĩu nĩ ciathira. Rĩu ũgacoka ũkaigua rĩu he mũndũ ũngĩ rĩu arĩa makĩhoya, ũkaigua ithe wa maroho maitũ, Ngai mũnene, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ũrĩa rĩu wĩna Rĩu microphone. ũcio nĩ ũrĩ na microphone. Rĩu nĩ inyuĩ rĩu mũgeka atĩa? Ithuĩ Arĩa mũkũhoyaga rĩu mũgeka atĩa? Mũkahorera. Rĩu mũkahorera. Hĩndĩ ĩyo ũngĩrora wega, kwĩ andũ makoragwo mena maithori. Marĩrĩte na kĩgi. Makĩnyitĩte ũguo kĩgirĩ kĩrarĩra, nao nĩ mararĩra. Nĩũrona? Kũrikĩra. Ĩĩ. Ũtonya kuo. Ĩ, na ũgakorwo hihi we angĩkorwo ndũ subscribe ĩte gũkorwo wĩ ndini-inĩ, he kaũndũ gaũtũmire kana ũndũ ũtũmire ũkorwo wĩ Kaingĩ na kũu. kaingĩ ona wĩkoraga wĩ mũgeni, nĩ ũkũgera ũgerire kũu, ona wĩhũgũra gũkũ ũkaigua atĩ nĩkĩ gũkũ, Mwathani. Na we ndũmenyerete. Rĩu we ndũkĩmenyerete kũhoya atĩa? Ũguo. Kũhoya ũguo. Nĩ ũhoyaga no tiguo ũhoyaga ũguo. Ĩĩ, we ndũmenyerete kũhoya ũguo. We rĩu ona hĩndĩ ĩyo kwĩrirwo atĩ na mahoya maku matiraihaga. Aca. Aca. Ona wakira ũguo. Rĩu tondũ we ndũkĩrĩ wa kũu, koguo na mahoya maku marathira ona ihenya. Ndagĩka ĩmwe na nuthu nĩ ũrĩkirie na wera Ngai ngeria. No rĩu andũ angĩ mararĩra makĩoya moko igũrũ makĩnyitaga. Magathiĩ magaturia maru harĩa mbere. Ningĩ agĩkaga ngat, you see. Ĩĩ. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. 9 kana 97%. 97% nĩ hinga ithiaga kũu. Wanyita? Nĩcio ithiaga kũu, nĩcio ikoragwo ciĩ kũu. Ĩĩ. Aingĩ magathiĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Sunday, no nginya ũthiĩ kanitha nĩ Sunday. Na nĩ arutirwo. In fact, ona hangĩrĩko ngira ngeũria atĩrĩ, Jesu watuire kũhunjĩrio kuma wĩ mwana nginya rĩu rĩ, ona korwo nĩ kĩgerio ũgũaga nĩkĩ? Kagwĩ thukuru ĩthomagwo ihinda iraihu ũguo. Kanitha. Na no ũgũaga ĩ. Ĩĩ. Mĩaka ĩrĩa yothe ũthiĩte kanitha-inĩ. Na ndũrĩ wathiĩ kanitha, ũgathiĩ kanitha ũkambĩrĩria kũrwo rĩu tũracenjirie, rĩu tũtirahunjia ũhoro wa Kristo. No. Atĩ kana rĩu okorwo nĩ kũiya no we no ũthiage ũkaiya kidogo. Nĩgetha wone andũ matikorwo me serious. Mĩaka ĩyo yothe and we are still in we are still sinning. Ĩĩ. For all this long ihinda rĩu rĩothe. Nona. Rĩu ũgĩkoraga andũ acio marikĩire. Marikĩire makĩina njaũra icoki. Na waraka. Ĩĩ, rĩu Waraka baba- wa amani. Wa amani. Kĩroko ũrĩa Ngai na rĩ maiko acio nĩ moragirwo Jesu. Ona ti kaba ũguo Hamani akĩũragirwo. Gwakĩri kĩroka rĩrai. Ĩĩ. Wacoka rĩu ningĩ nake ũkaigua harĩa mbere nĩho kanjaũra icoki rĩrĩ Ngai mwathani Ngai. Ũkarĩrai. Ũkarĩrai. No reke ũcomoke mũrango wa kanitha ũcio. Woka ningĩ ũgatuĩka mũkenya. Ona ũtaumĩte mũno mũndũ ũrĩa mũgeithania nake mũrango-inĩ mũkiuma. Ũgatuĩka mũkenya. Twambie kũgiana. I'm telling you, kuma hĩndĩ ĩrĩa Kristo arehirwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, mathĩna maya twĩ namo tũtangĩkĩrĩ. Na nĩ ũiguaga almost 80 sijui percent ya kĩrĩa ya andũ a Kenya nĩ Christians. Where is the disconnect? Yes. Kĩrĩa marathoma matira practice kĩrĩa marathomithia. Ah, it's because they are hypocrites. Hypocrites ndakwĩra 97% nĩcio itonyaga kanitha-inĩ. Sunday. Aingĩ nĩ tondũ gũthiĩ kanitha nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ wa kanitha. Wacoka ũkaima wonaga mũndũ mwega nginya akĩamũkĩra. Wacoka ũkamuona harĩa kĩrĩa panero-inĩ, ti panero-inĩ, nĩ kamĩtĩ. Ĩĩ. Arorio indo ciake mcarĩire agĩka atĩa? Kanitha kwanyu. Ĩĩ, wa kanitha kwanyu. Amũkagĩra akamba kũnyita. Amũkagĩra nyitĩte ũguo. So ũguo akĩũrio indo cia ũiguage atĩ mũndũ ũcio ena scandal anga ya mirioni anga cigana. What for? Ĩĩ. No ũromuona hĩndĩ akĩina njaũra. Icoki rĩrĩ. Akorwo nginya na gatambaya nĩ ũndũ wa kwĩgiria maithori. Kwĩgiria maithori. Nĩ kĩrĩa ĩ harĩa mahoya macio ndakwĩra ma andũ aingĩ. Ona ũkĩambaga gũkira ũmũthikĩrĩrie, ũigue kana nĩ ma. Kĩu Ũguo arauga atĩa? Ahoya atĩa? Ũraigua nĩ nguonete Ngai, nĩ ngwendete Jesu, ũka ũtonye thĩinĩ wa ngoro yakwa, wathane mwathani Jehova, ũka arĩ we na ndũgatũmane Ngai. Acoka igue na scandal, karigwo, Kristo no okire kweri. We nawe tondũ we ũthire wehorera, ũkorwo rĩu nĩ ihinda ũigua nĩ kwambĩrĩria kũhoywo nawe wakĩhoya. Nĩwona kanitha icio, ndiakwĩra icio cia bomboro. That's where you going to find them. They are there. They are there. They are there. And then after that, you are, after they exit the door, start wondering, mũndũ ũcio nowe. Kaigua atĩ hena mũgũnda wa cũcũ mũkũrũ arathamirie kĩrĩa. Itoka. Arathambirie itoka. Ũcio nowe ũraigaga ũrwo icoki kweli. Nĩ ũndũ wa gũtua kĩndũ gĩtagwo ndini nĩ ta kaũndũ keho rĩu. No, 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 no. Let me tell you, ona niĩ nawe, if you are serious, mĩaka yothe ũhunjĩirio Jesu rĩ, na no ũrehia rĩ, githĩ ti kuonania ona we mũtĩkaga serious? If you do, Mehia maya maingĩ. Na atĩ na nĩ kĩgerio na no ũgũaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ ndirikanaga ũkĩhunjĩrio Kristo rĩa mbere ona ndwathiĩte wanu. Ĩ, gũthiĩ mũgathiĩ kanitha-inĩ, we ona ndũramenya kũrathiĩ kũ. Ĩ, we nĩ tondũ aciari nĩ marathiĩ na nĩ marathiĩ o Sunday. Na ũgĩcoka ũkĩgimara. Na nĩ ũĩ maũndũ marĩa atendete. Na ũkĩcagũrĩra nginya kanitha ũrĩa ũrĩendaga gũthiĩ. Na ũkĩmwĩra kwaũra icoki. Rĩu thĩna nĩ atĩa kwaũra ũcokaga kwĩroragĩra ningĩ ũkĩrĩcokia. Let us